Kũhingũra igoti itũra-inĩ rĩa Kamwangi Gatundu ya Rũgongo, mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte atĩ rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũkũhingũra magoti mangĩ 149 kũndũ gũtiganĩte nĩguo gũkuhĩrĩria ũtungata kũrĩ mũingĩ. Talk of delayed cases when we have not given the budgetary allocation to the judiciary to be able to employ enough judges and magistrates and staff to deal with those backlog of cases, or even to establish the infrastructure that can support the expansion of the judicial services. We can only do well if we invest in the people, if we invest in systems and infrastructure that make justice delivery possible. Augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhũthĩria aikari thabarĩ ya gwethaga kĩhoto, akĩũria mũingĩ kwamba kũiguithania mbere ya matwarĩte macira mao igoti-inĩ. We have seen the right, and the right is we can resolve our own disputes using our own systems that we all know as Africans. Every African community, every Kenyan community are a way of resolving their own disputes. And that's where we are going, and that is what we will be encouraging the residents of Gatundu North to embrace mediation as a preferred method of dispute resolution, because this offers a unique opportunity for the parties to reach a mutually agreeable solution without the adversarial nature of traditional litigation. Munene wa borithi gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri akiuga atĩ igoti rĩrĩ ti rĩa kũherithia mũingĩ, no nĩ rĩa gũtũma mone kĩhoto na ũhũthũ, ũndũ ũrĩa atongoria metĩkĩranĩtie nake. It takes away some marks, but there are so many advantages. If given time, we can talk the advantages, of course, as opposed that one of ya kufungwa. And also, if given time, we can also talk about the advantages of having a police post or a police station within an area. But hĩndĩ ya igongona rĩrĩ mawakiri a LSK nĩ matetetie mũtugo wa ica ikuhĩ wa Kenya gũthiĩ na mbere na kũnyitwo mĩgwate na kũruta thirikari mahĩtia, nao aikari magĩkenerera igoti rĩrĩ. Ona iyo rĩmwe gwĩ Chief Justice na atongoria magoti atĩ mamenye Kenya yothe ĩrore mwĩhoko wao nĩ igoti. Hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ cirabductwo, hĩndĩ ĩrĩa indo cia Kenya cirathũkangio, hĩndĩ ĩrĩa andũ maroragwo na njĩra itaramenyeka hana atĩa. Dam arĩa matarĩkĩirio succession cia mĩgũnda yao moke marĩkĩrio gũkũ Kamwangi nĩgetha marĩhwo mbeca ciao. Na twakena mũno Gatundu North constituency tondũ tweranĩire tũgũkorwo na igoti na twĩna rĩo. Rĩu tũkire kũhingũra Huduma Center na tũhingũre ofici cia mĩgũnda, tũthiĩ na mbere na maendeleo. Na njĩraga andũ akwa niĩ njĩkaga siasa Nairobi, Gatundu North nĩ wĩra ndutaga. Ma igoti nĩ mabata mũno megatagathĩ-inĩ kandũ, tondũ ona nĩ kuga atĩ andũ acio nĩ mahotaga gũikarania na thayũ, tondũ maũndũ marĩa mamakora nĩ mahotaga kũgĩa na njĩra ya kũresolve gũtarĩ na mbara, magathikĩrĩrio na makagĩa na reconciliation. Kũhingũrwo kwa igoti rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe rĩa kũnyotora aikari a Gatundu ya Rũgongo nyota wa gwetha kĩhoto, magĩthingatwo matuithanagie macira mao maingĩ matanakinyĩrĩrwo nĩ gũthiĩ igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kamwangi Gatundu ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.